na ona niwe tukinyeta ni undu wa gachohi gake gachohi kau gatina twara bururi wa Kenya wega gatina twara bururi wake na ni ndiraiguire Ruto inywe amwira gitau tondu ni yo iwe ndanyuaga njogo ni nyua njohi ndukanyue njohi ti njega ndukanyue njohi na ni aramwirire ona arĩa manyuaga manyihanyihie.